tiga nä ithuä kanda cia mä gå ndai-inä nä ma waru na mboco na mbembe na matumbä mega tå tingä hota kå mona na nä kä o ndä å kä te all the way nginya gå kå mwena wa må gå tio nä getha tå hote kwaranä ria hamwe na ndä ritå no rä u tha icirä må taramu tiwä å yå ndå rä ke tå igua atä rä rä egå tå tarä ria wega å rä a nyanya ä no kuma å kä ambä rä ria harä a å itire tuta waku o nginyagia å mä hande na kinya å rä a yagä rwo korwo ä kä rwo na tå rå gi tå tambi na ndeto ingä ta icio na to må taramu akä rä haha rä ndå reke niä nyambe ngå rekererie twaranä rie nake tå igue nä atä egå twä ra. Karibuni sana. Yes. Huko gwetagwo Esageri, Baringo County. Good. Mwena wa Mugutio. Ama ritwa njitagwo murimi wa Karanja. Murimi wa Karanja. Reho huko ni wira. Thank you very much. East West aya nia. East West ni ataramu a mbegu. Niguo. Kuretere kuretere arimi no wega o uguo ngiri ciena innovation ya gwitiria maundu maingi niguo maria mokite with time ni ataramu menyitiririe in production ya tropical vegetables niguo kuria kuingi twana cera kwina nyanya ri twambiriire na kwa mundu witagwo Gicana ni arimagira kuria mwena wa Rwai Rwai hau niho arimagira augire nginya mwaki wa Yesu kana ungiuka tuta ni mugiete na towe andu othe ni magietwo we wahota atia kurwona gatuta nginya kehera mugunda na karehagwo niki meita maingi njiraga arimi ndamacerera kwao ati ni wega muno kwigiriria ukira guka kuhoria niguo so tuta ikoragwo na different stages na destructive stage yake koragwo the larvae stage karia kaingiraga either itunda-ini gagatura itunda rigathuka kana gakaingira kwa matawi inaharibu. So sana sana nikikuja kwa mkulima namwambia afanye scouting na sana sana kumenya kana wina elements ya tuta ni wingire kiroko tondu hau niho akoragwo na stage ile ya adult kare gakorwo kahana kivuruta ugoka ukarora kiroko ukamenya ugathiruka mugunda waku ukamenya nikikira kiraguthumbura mugunda niguo so kwambia hau riu niho murimi perhaps ena dawa iria huthagira kana niwe dawa iria better angihota kuhuthira kwina dawa nyingi muno iria angihuthira from different companies na different molecules oguo sana sana ni ngeragia kumu advice nigetha turore the cost of production akambia na dawa itari na hinya muno ya gukanina kwina dawa tofauti kwina molecules tofauti no kingi the larvae stage ingirite mumera-ini ni ngeragia kwira murimi oe dawa systemic na contact ina dawa igire thiini dawa ekuhota kugutha kagunyo kau ke alive ehote gukanina na ingihote guikara mumera-ini kaiga nondu good ngodo tutaririe uhoro wigie riria murimi erwo kwina ari na kwina late bright hihi tatutaririe hau na wathiangaga atia ari bright he kuri andu mamitaga alternaria na late bright kwi angi mamitaga anthracnose ari bright stage area ya tuge guku mageta karuiro yukage kahura mumera na ni ukumiona ima spot manene then late bright ikoro small spots especially on the leaves iyo ni mirimu yonekanaga muno hindi iria kwina heho especially from May kuma mwena uyu wa Rift Valley kwambia May guthie guka nginyagia start of August kurwana the alternaria kana early bright ni wendekanaga muno ugerie ku alternate dawa nigetha utigagikorwo na resistance tutambi na turugi tungi turia tukorwo tukigia nyanya riria irakorwo igikura bona murimi tutaririe kwina mirimu ingi maingi kwi murimu ungi witagwo bacterial specks murimu muno maita maingi watakaga muno matunda ukagia specks cia black itunda riu ukiritwara thoko ugakora muguri ndekurienda kana rigateo ugakora magetha maku maingi ni maria marora ukaga kwendia kiria ura enyuli kumetarajia kuuza murimi ni augire wega atiriri hau kabere kamwiria riria ambitie kurima nyanya ya Harmony F1 ri ni agiaga na spot ugakora nyanya yake ni agia na kathau dikeho kaithirira nyanya-ini na riu nyanya-ini ino ararima ndari
nĩ ũndũ wa mũrĩmi ũcio ũngĩkorwo ũkĩ-experience ũndũ ũcio rĩ, ta tũtarĩrie ĩrehagwo nĩkĩ? Ĩhĩte nĩ mwena wa thĩ kana nĩ mwena wa igũrũ? Ciothe cierĩ, either ka igũrũ kana ga thĩ. Yes. Mwena wa thĩ mũno ĩkoragwo mũrimũ wĩtagwo blossom end rot. Okay. Ũrĩa ũrehagwo maita maingĩ nĩ inconsistent watering. Mũrĩmi akĩhe maĩ agakorwo ndarahe maĩ na intervals iria ciagĩrĩire, ũgakora mũmera ũcio ũtiranyotoka maĩ kana nĩ ũragĩa maĩ maingĩ mũno, gakagĩa karonda kau gakorwo mwena wa thĩ na maita maingĩ gakoragwo komũ. Nĩguo No nyende ku encourage arĩmi mabuate consistent watering intervals. Arafu ataramu aingĩ nĩ moigaga gũkoragwo na thĩna wa calcium deficiency kwĩ mũmera. That's why sometimes no ũkore wĩna karonda haha thĩ, mara mingi ni ya black. Okay. So no ni hote ku encourage arĩmi mahũthĩre bataraitha ciĩna calcium kana makĩhũre foliar ĩna calcium nĩgetha mahote kũhũrana na such conditions. Mũrĩmi kuma mĩena na mĩena othe maratwĩra Harmony nĩo mararĩma. No nyende kũmenya nĩkĩ yetĩkĩrĩka nĩ arĩmi ũguo na arĩmi mamĩiyũkia na mauga nyanya ĩrĩa ĩreka wega nĩ Harmony F1? The reason behind Harmony gũkorwo ĩkĩendwo nĩ arĩmi ũguo nĩ ũndũ wa influence ya the end consumer. Andũ aingĩ marĩa especially agũri a nyanya na arĩa mararĩa nyanya nĩ maroka makera mũgũri agĩcoka kũrĩa ararutire nyanya ĩyo amarehere o nyanya ĩyo. Nĩ tondũ wake nyanya ĩno nĩ ĩraikara thoko ihinda iraihu mũgũri akĩendia. Nĩ ũndũ nyanya ĩno ĩna nyama njiganu thĩinĩ, koguo during transport nyanya ĩno ĩtirainaina thĩinĩ nĩ gũkorwo ĩna nyama ya kũigana. Wamĩkinya thoko nyanya ĩno nĩ nyũmũ wa kũigana ũndũ ĩngĩhota gwĩtiria store-inĩ ya kwendia for more than 21 days ĩtathũkĩte. Wow. Arafu another thing nĩ nyanya onayo ũkĩrorwo nĩ ũrona nĩ nyanya ĩra attract arĩmi nĩ ũndũ wa rangi wayo, ĩna a deep red color. Arafu mwĩroreri angĩmĩrora nĩ arona nĩ nyanya ĩihũrĩtie thĩinĩ nĩguo na ĩtingĩinaina ĩgĩtwarwo thoko. Ũmũthĩ tũkĩrorera nyanya ĩno tũrona nyanya ndaihu, nyanya yambatĩte igũrũ na maciaro mayo magathiĩ me uniform. Tũtarĩrie hihi nĩkĩ gĩtũmi kĩa nyanya ĩno kũraiha ũguo ĩraihĩte na ndĩrathiĩ ĩgĩthũkaga kana ndĩrathiĩ ĩgĩteaga, no ĩrathiĩ ĩkĩongagĩrĩra na ĩkĩigananagia maciaro mayo? Nyanya ĩno ya Harmony F1 nĩ nyanya ĩraraiha ta ũguo mũrona gũkũ mũgũnda-inĩ, but sana ũraihu wa nyanya ũrehagwo nĩ feeding habit ya mũrĩmi. Na ũngĩrora Harmony ũrore kwambia kĩanda kwambia thĩ, kwĩna kĩndũ gĩtagwo clustering in tomatoes. O cluster ya Harmony ĩrakũhe matunda matandatũ, matunda matungu. Ũngĩthima itunda rĩa Harmony rĩrĩa rĩatwarwo thoko rĩkoragwo na weight ya between 130 grams to 160 grams. Koguo nĩ itunda mũrĩmi angĩtua nĩ kwendia na kilos, nĩ itunda rĩngĩhota kũmũhe mbeca wega. Harmony ũndũ ũngĩ nĩ nyanya ĩrahota kũhitha matunda nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria gũcinwo nĩ riũa. Na ũngĩrora itunda ta rĩrĩ nĩ rĩtheru mũno. Koguo the leaves coverage ya Harmony nĩ excellent na nĩ irahota kũhitha matunda ũndũ wega, ũndũ matunda ũgĩthiĩ kũgetha nĩ itunda rĩrakorwo rĩ theru na rĩkendekana thoko. Atĩ ũtoguo twatarĩrio nĩ mũrĩmi atĩ nyanya nĩ ihotaga kũhitha mahuti nyanya ciayo kũrĩa mahuti-inĩ, nĩkĩo wonaga nginya nyanya cikiuma ciĩ theru. Niĩ tani tondũ niĩ nyendete ũtheru rĩ, ndũkĩreke na tũmũthĩ ndĩmokĩona ndĩkĩrĩ studio ona niĩ nĩ ndamba ndehitha ndagĩka cigana ona tũingĩre kũrĩa matuka-inĩ, no tũgĩcokereria nĩ ngwenda tũgwate nĩgetha tũthome mangĩ maingĩ megiĩ nyanya ĩno na ũtheru ona thoko rĩ tũkĩmenye hana atĩa.